kana nige kanitha kana nige kudikia kwaya kana nige kudikia kana ni wewe mwini kiumbe wandikwa guko kuko ngeni tuguteithiriria fata ni uge uinaga na njira hana atia muthenya wa gatano waringana na mweri wa mugwanja niguo tutaga saba muthenya wa umuthi kwina maundu maingi muno mekorwo magithi na mbere guko bururi-ini na muthenya wa umuthi no urikane ni koragwo we history-ini ya bururi makiria mwaka-ini wa 1990 hindi kwageire no horo wa ritana ria gucenjia gatiba ya bururi wikorwo ati horo uyu ni watikire wa kuigwo history-ini ya bururi no muthenya wa umuthi atongoria a makanitha ni marenda gucenjia muthenya wa umuthi wa mweri mugwanja saba utike muthenya wa kuhoyagira bururi na nikio twine guku thini wa studio twina gitio kinene mutuke mukira Bishop Mark Kariuki wa kanitha wa Deliverance nigetha atwire mibango ria mene muthenya wa umuthi ya gutigani matabania mahoya megie thayo wa bururi tumamukire ni na gitio kinene muno Bishop wi mwega ni mwega muno uhoro waku ni mwega karibu sana na gake na hono ndio wa gwitikira guka na tugitupenditha na kahinda kanini asante sana uhoro waku wakwa ni mwega no ndirahunjiria andu na ngarehe ndumiriri njega ndumiriri ya thayo niguo Deliverance mwakinyia ha uhoro wa tungata no tura deliver andu no wira witu ni ku deliver andu gukura andu twitagwo Deliverance Church andu kuma thina-ini kuma mehia-ini tukumarehe thiini wa thamaki wa Jehova mukinyitie branches cigana Kenya riu branch iria twina cio Kenya ni ngiri imwe na magana matandatũ uguo bururi wothe guti andu mutari guti kundu guothe ona wathie cia ni ugutukora wathie Kilifi ni ugutukora wathie Igembe ni ugutukora wathie Migori ni ugutukora twikuo kundu guothe niki ungenda kurahira Ngai kirie kanitha wa Deliverance nginyagia riu hatukinyite undu mwe ingenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhuru uria ukoragwo thiini wa kanitha wa Deliverance ati ithu tudipendaga na vision ira Ngai ahete mundu koguo tuga support vision iyo agiko ni uraigua Jehova ni aragutuma handu hana watwira tugaguteithia guthie handu hau kanjiriria kanitha na kanitha ucio ugakura kuringana na vision ira Ngai akuhete undu ungi ni ati tutienda kuhe atungatiri transfer tondu wahe mutungatiri transfer kanitha ucio ucokaga square one wewe uria woka kanjiriria ningi kuria riu mutungatiri athi handu mehia no mange muruta kundu ku riu angihia gekurumira watho kana kiugo kia Jehova riu ni wangiuma angima kundu ku mwakori mwaka githurano na turorete githurano nigoda woni waku uria bururi uhana thaici mukiorora muri ta ahunjia murona bururi uhana atia ta muri athĩnjĩri Ngai murona bururi uhana atia thaici torora bururi na season ino twinayo ri ni mahinda maria gukoragwo kwina thina muno na maundu maingi matari mega tondu mahinda-ini maya niguo andu makoragwo magicaria kura na thina witu ni ati kura nyingi tucaragia na kuria mundu aciarirwo kana rurire rwake kana kabila yake koguo kona ni koroka division nyingi muno no warora ni ukuona ni tukinyete ikinya rimwe na mbere ria kuma hau tondu ica ikuhe yo wiki ino ri Raila ni arari Kiambu na aranyitwo geni wega muno ni andu a Kiambu Uhuru ni aregete guthie president ni aregete guthie Western na kinyitwo wega muno tweterire tuone ekunyitwo geni atia athie Siaya kana athie Githumo nimekumunyita ugeni wega uguo ni kuonania kwina maturity ukite thiini wa andu a Kenya na niturona twathi uguo ri thutha wa miaka ingi igana ona ri ni gukorwo kwagirite ati mundu no arugame o handu o hothe ona guku Kiambu ri ngithe gutire MCA wa thurirwo wa kuma Githumo ni kuonania ona andu a Kiambu nao ni makurite tutirarora kabila ya mundu turarora wira uria mundu angihota kuruta niki kigirie gutunyitania tuta bururi kuringana na Bishop kiria kiego ni gutunyitithania ri number 1 ni gatiba itu tugite izwe andu a Kenya kugo kutumenya ati Kenya ri ti shuje Kenya ni imwe na mundu ageciria ati mwena uyu ni Kenya no tu Kenya ni imwe kugo twamenya Kenya ni imwe ri na tumenye turi andu a bururi uyu wa Kenya ri tukuwoya ta mwana witu
tugerie na twarithie na mbere ungiuma nja ya Kenya ri niguo ukwanjĩrĩria kũvalue bũrũri waku wauma uthie handu uigua ũrĩa andũ mararia wone wirwo wi mugeni kwanyu nĩkũ mwana ndauga ati gwitũ nĩ Naikuru na uya ni wa Kenya tondu Kenya niyo tunyitithanĩtie no andũ a Kenya nĩ makoragwo manyitanĩte no gwakinya hĩndĩ ya siasa ri andũ a siasa niyo tukwendwo Ngai amateithie nigetha manjĩrie kugerera meciria mao manjĩrie kuona Kenya ta kindu kimwe tondu nio marehaga haro icio cia mundu kuona nie ndi Mũjaruo nie ndi Mũgĩkũyũ nie ndi Mũbaruhia ndi Mũgĩthii no twanjirie kwĩona ta uria tuonaga yego agĩikia itimũ ri tukona boy agĩcinda thahabu exactly tugacoka tukona Kareno ĩrehũraga mũbira Victor Wanyama ni aingĩria makĩhũra na Manchester United no waingĩria tukiuga no Wanyama tuga ni gutiragwo ni Mũbaruhia gwetha ucio nĩ njamba nĩ itu kwa iyo nĩ itu no Wanyama agĩũka kũrũgama Nairobi ri ekwanjia kũria ndũ wa kabira rĩ koguo thĩna wĩ harĩ he ũteti thĩna wĩ hau ũteti-inĩ na hau nĩho tũkwenda mbeũ njĩthĩ yũkĩre ĩrĩa tondũ mbeũ njĩthĩ rĩ tukuragira estate imwe kuguo mbeũ njĩthĩ ndikoragwo ĩkĩona ũyũ nĩ wa kabira ĩno kana nĩ kabira ĩno gwĩciria ũrĩa andũ makũrĩte rĩ nĩguo mathiaga makĩonaga rũrĩrĩ rwao no mbeũ njĩthĩ nĩ kĩndũ makoragwo me kĩndũ makaga nĩ wa kabira nĩ wa kabira ĩrĩkũ kana hau nĩho tũkwenda tũrũmĩrĩre mũno ũciarĩirwo kũrĩa Elbagon nĩ area ya naku ũgĩkinya naku wa Moro kũrĩa kwahutĩrio mũno nĩ haro cia kana kinaki Elbagon nĩ Gĩthũngũ Gĩkũyũ nĩ warubaga kũu nĩkuo njiarĩirwo na nĩkuo ndereirwo na nĩkuo ndathomeire na niĩ ndacereirwo gĩcagi gĩtagwo gĩcagi gĩa Kori no hĩndĩ ona gĩtiĩtagwo gĩa Kori gĩtagwo kĩa Mĩithitiri arĩ mũhĩndĩ uria wari na itinga ti Mĩithitiri na Gĩthũngũ kana Gĩthũngũ ni mystery no rĩu twakĩo Mĩithitiri twakiga Mĩithitiri no guo tuoĩ rĩu Mĩithitiri arĩ na itinga endia rĩ akĩenderia Kori na rĩu itinga rĩendirio hamwe na gĩcagi na andũ arĩa marĩ gĩcagi kĩu ithuĩ tũgĩkĩgũrwo tũgĩtuĩka andũ a Kori koguo gĩtagwo gĩcagi gĩa kwanyu Kori ona rĩu no gĩtonga ona rĩu arĩ o kuo nĩwe wa mbere kũgũra mbathi ya 62 passengers njerũ yandĩkĩtwo KKK mĩaka ĩyo rĩu kũu rĩ twarĩ na Baruhia twarĩ na Gĩthii twarĩ na Kalenjin twarĩ na Jaluo twarĩ na Gĩkũyũ twatukanĩte hamwe ithuothe gĩcagi kĩu na rĩrĩa mũtu wa twaruga ngima rĩ magakorwo maĩ nĩ maingĩhire gũkĩra mũtu rĩ weragwo tathiĩ kwa ithe wa Ũnyango ũmũrĩa gwĩkĩre kamũtu kaihũri gaka rĩ tondũ wakwa nĩ wathira rĩu tũkahũra ihenya nderwo ũnjĩkĩrĩre kamũtu kanini nĩ Monica maĩ matetagwo Monica nyina wa Ũnyango rĩ ona ndekũria agataha gatengera ngime itanarata rĩ mũtu ũgekĩrwo na ngime kahĩa nao maga cumbĩ rĩ mokaga kũhoya gwitũ koguo twakũrĩtwo kĩndũ kĩmwe noguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ati tukoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe ndathomeire kũndũ gwĩtagwo Wacumbi Nyanza na kũrĩa thĩinĩ mwena wa Homa Bay thĩinĩ piũ na kũu nĩ twathiaga kũu icagi-inĩ tũkahunjia na ũrĩa twanyitaga ageni wa Ruvaga rĩ noguo twanyitagwo ũgeni kũu South Nyanza twathi kũu ũkaheo gacũrũ ũkaheo njũgũ karanga ũkanyitwo ũgeni wega mũno koguo thĩna witũ wa ũkabira ũkagĩra rĩrĩa ũteti woka
no taruo ngone thina tunyithanagio ni thina ithuothe mugikuwa akigura mutu ciringi 90 ona mujaru arenda kugura 90 koguo thina nduri handu koguo maundu mangi mutiko siasa macio matikoragwo na siasa orona hanini ni na kwaga ningi mahenanirio ati andu aya ri mahuanona na yari mahuanona muroto uria ngoretwo ndenda gukana ngoragwo naguo ri ni kuoya andu kuma Siaya na kuu thini piu moke macere Kiambu macere Gatundu mone barabara uria ihuana mone micii ya andu ihuana atia na waguku ri marute guku mathie na kuria mone nigetha andu mamenye mone atiriri kumbe tumenanagira tuhu tondu thina uria ya mararia ri noguo na ithue turaria kumbe he handu twahenirio no watuhenirie na wamenya no wahenanirie ri riu no kuga kuringana umuthi ri ndamenya nayo mari ni ya ngura ukombo-ini tondu maniwe kuraga mundu ukombo-ini koguo ona korwo thirikari no ihote uguo ri kwanjaria program ya kurehe andu from kuma mwena uyu gatwara mwena uyu oguthie kuona nituguteithia bururi witu umuthi ni muthenya ni mweri mugwanja na muthenya ukoragwo history ni ya guku bururi-ini hindi ya gwakihuragwo no rikane nginya Reverend Timothy Joakim hindi ya 90s kana mwaka-ini wa 1990 niki murenda gwikari mwita kanitha uria twicirie uhoro wa saba ri o mukenya wothe ri eciragia uhoro wa gwikirio mahiga kana gwikia mahiga kuhurwo na tear gas na kana kuhurwo ni borithi kuhinga biashara kana kuhura tauni tene tondu ni gukorwo kwina fujo no tukauga ati ta kanitha tutigutura o uria twaturaga miaka ya 90 na miaka ya 80 ria gwakorwo kwina thina hingo ya baba na mama no tugarure history ya muthenya uyu nigetha handu ha gukorwo tukirikana muthenya uyu na kihari turirikane na kuhoya Jehova tugawe muthenya uyu wa saba ukorwo utwike ukorwo iwe muthenya wa mahoya na muthenya wa thayu ukuhoera thayu thiini wa bururi wa Kenya to mwaka uyu ona miaka eno eroka koguo umuthi ni tuthondekete mucemanio Uhuru Park uria twitite andu a NASA na tugeta andu a Jubilee nigetha moke tuhoe hamwe mucemanio uyu Uhuru Park ti wa siasa na gutiri mundu wa siasa no mwe uraria ni service ni githomo turoka kanitha koguo ni makanitha maitu tuhingite ithuothe tugoka tugie na kanitha umwe Uhuru Park na kanitha uyu ni kuhoya Jehova ati hindi no twina githurano giki ri ni gukugia na thayo hindi ya campaign gukorwo kwina thayo hindi ya ithurano gukorwo kwina thayo na thutha wa ithurano gukorwo kwina thayo koguo tumetete nigetha tuhoe tu hamwe na ginyagia hwairi othe ni makonfirmite tini tuguka nigetha tugie na githomo twachoka tukamera atiriri please tafadhali andu matigoke na uniform ya ciama ciao mundu oke uria athiaga kanitha tondu mwathie kanitha uthiaga kuheo irio cia kiroho koguo muthenya wa kuheana irio cia kiroho na kuhoya hamwe ta bururi umwe twi united fata wa mahoya ihinda ta riri ririku ihinda ta riri ni ihinda riria rikoragwo expectations ya Kenya andu a Kenya aingiri wathikire ni kuigua kwina guoya thiini tondu ani mararirikana 2007 o mundu akahoya woi Jehova ndugetikire tuthie na njira ya 2007 woi Jehova tuiguire tha koguo ona micii-ini andu ni marahoya koguo tukona atiriri keke twitanei tuhoe ithuothe twi hamwe na turahoya tondu ni tui ati Jehova uria twitikitie ri ni aiguaga na ni acokagia mahoya 2007 ni kuorio atiriri kanithari wariku kiuria muno kanitha wariku ni tukiuga atiriri kiuria kiu gitikorio ringi twita kanitha kiuria kiu gitikorio ringi tukurugama twike uria Jehova egutuhotithia nigetha kugie na thayu aria maugaga hingo ciothe Kenya kwagia na githurano no kurigia na thina ri mone Kenya ni ngaruruku
nĩ bũrũri ũngĩ andũ nĩ magĩtĩ gũtũma ndũmĩrĩri na nĩ maroria kana nĩ gũkorwo na ũgitĩri nĩ mwata gũkorwo na ũgitĩri kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park tondũ gũgĩũka andũ matiganĩte ũgitĩri wĩkuo mũnene mũno tondũ andũ a mwena ũyũ nĩ megũka na andũ a mwena nĩ megũka na rĩu mũnene agĩũka rĩ hau ti handũ ha gũthakĩrwo harĩ handũ mũnene arĩ rĩ hau ti handũ ha gũthakĩrwo tondũ security yake yothe rĩ nĩ gũkorwo ĩkuo kwĩ andũ mahotagwo na matiĩtĩkagĩra nĩ mahotwo roho ũyũ umaga kũ nĩ roho umanĩte na kũgĩa na vision ĩtarĩ njega tondũ ona twĩ thukuru rĩ gwitũ waruvaga tũtiathomiraga na Gĩkũyũ twathomaga na Gĩthweri na mwalimu agĩtwĩra atĩrĩrĩ asiyekubali kushindwa si mshindani yule kwa ni mwalimu wanyu amwĩrire atakagĩrĩria gwanjĩrie kũrĩa ngemwa koguo tũgĩthiĩ kũhũra mũbira rĩ tũtithia kũhũra mũbira nĩgetha kũgĩe na draw tũthiaga kũhũra mũbira nĩgetha haume ũrĩa wahotana na ũrĩa wahotwo rĩu angĩkorwo wahotwo ndũgwĩtĩkĩra ndũnetĩkĩra nĩ wahotwo rĩ mũndũ uoga atĩrĩrĩ Jumamothi ĩno ĩroka rĩ nĩtũkahũra mũbira rĩngĩ tondũ rĩvaie nĩegũtuonagĩra no ndathiaga kuoya mahiga akuga rĩu mwatũhotera kĩ acha athia akauga nĩtũreke mũbira rĩ mwaka ũcio ũngĩ tũũhũre thimũ yanyu ya mahoya maya ũmũthĩ nĩkĩ thimũ itũ ya mahoya maya yumĩte Mathayo 5 na mweri wa 9 gũkena rĩ nĩ arĩa mathondekaga thayũ nĩ gũkorwo nĩ magetwo ciana cia Ngai koguo thimũ itũ nĩ thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ hĩndĩ ĩno ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano nĩgetha gũtikagĩe na haro koguo na to gũkũ Nairobi Kiambu rĩ maracemania Ndumberi ũmũthĩ na nĩmetĩte aspirants othe na tũrenda kuonia akenya atĩrĩrĩ andũ aya rĩ ona mwaigua makĩrumana kana makĩaria ũru wa ũrĩa ũngĩ rĩrĩa mareka campaign ciao rĩ titho matikoragwo methu njua manyua kamagwa njĩraga atĩrĩ wa Kang'ethe tũngĩmakora Serena kana mĩkayo mĩnene manyua cai magĩthekaga nĩkĩo tũrera rĩu tũcemanie hamwe nĩgetha andũ a Kenya mone atĩrĩ kumbe andũ aya titho na tondũ titho rĩ nĩkĩ gĩgũtũma niĩ nawe turehe ũthũ gatagatĩ gaitũ na tiwe ũraikĩria kura na tini ũraikĩria na arĩa tũraikĩria kura rĩ matirĩ na ũthũ ũkona rĩu hau nĩho andũ aingĩ magaga kuona na nĩho tũrenda andũ aitũ mone andũ a bũrũri wothe mone atĩ andũ aya rĩ nĩ arata andũ aya rĩ nĩ moyaine andũ aya rĩ nĩ maragia ta rĩu ũngĩthikĩrĩria mwena ũyũ kana ũthikĩrĩria mwena ũyũ rĩ arabu ũkuga andũ aya mangĩcemania mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo hau no ikorwo inene mũno no iwona marugamite hamwe rĩ wone magĩtheka hamwe rĩ umenye manyuaga cai hamwe rĩ kumbe nĩ ngoragwo ngĩciria ũru atĩ andũ aya titho koguo no nyende kwĩra andũ aitũ othe arĩa marathikĩrĩria Inooro ũmũthĩ ũyũ rĩ matigakorwo na guoya oro na hanini ithuothe tũcemanie Uhuru Park nĩ mũthenya wa mahoya na twahoya Ngai witũ nĩ aiguaga na nĩ acokagia mahoya kĩrĩa kĩngĩ ingĩenda gũkũria kanitha nĩona tarĩu ĩraikio maũndũ-inĩ na mĩtaratara-inĩ ya thirikari nĩona kanitha teratiga kuoya gĩtĩ kĩrĩa gĩa thutha ĩkĩre toguo mwekire 207 nĩona mũroka nginya mĩtaratara-inĩ ya thirikari na mũgetĩkĩrio kuruta woni wanyu no kaiguĩka tita tũroka twĩ thĩinĩ mũno atĩ he maũndũ maingĩ mekĩkĩte tondũ kanitha nĩ ũtuĩkĩte consulted kana kanitha nĩ ũtuĩkĩte involved ũngĩririkana rĩrĩa kwarĩ na mũgomo wa arimũ rĩ ithuĩ ta kanitha rĩ twarĩ gatagatĩ akũnyitithania bande icio cierĩ rĩrĩa kwarĩ na thĩna wa marĩgĩtarĩ rĩ twarĩ okuo ona rĩu hĩndĩ ĩno ya manaci tũrĩ okuo thĩinĩ no rĩu he maũndũ mangĩ tũtianagĩrĩra wona
kana maundu magerari betokwehera ria IBC irari kuo ya mada kuigeta Isaac Hassan gwatuka Isaac Hassan ni athiire kanitha wari very very involved muno nginya makiuga atiri nyamono document ino mwarehere ino ni njega iyo ni nyumaga ni gukomuke interview ndo mwina ma ati IBC ugo ya mameturi tondu mwakire involved ni kwata gutafania githurano kiega kulingana na manyuma woni wanyu gikiro IBC interview that she had a very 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 tight and a very very open kwa alia twale hilele ni alia ugiwa the best among us the application share nyingi muno kwa aya mekuo twina confidence ati nimegwekate nimego kwata utoheke ithurano kiega no na ithu no mwaka na ithu tunanie witikio kuri ati tumetiketie tondu ungitura wira we muru ri ona tari muru ri ni ukwaje gutweka muru koguo tumenye aya ni ithu twathure na ithu tondu ona thini wa committee yo ri ni kwari na aria ma representative mwena uyu na wako represent mwena uyu koguo to kanitha wari kanitha na anyitite ni mwanya thengio muno ni turathi na mbere kwariria horo wa muthenya wa muthenya wa saba na ririkana ni gukona mahoya ma bururi kuria kiharo-ini kia Uhuru Park na ni makanitha mothe metanite na ni metite mena eri ya utongoria makiria kiama kia NASA oduma na kiama kia Jubilee nigetha mahete kuhoera bururi kona kiuria kana woni di Facebook page yakwa Njoroge wa Githiji kana unyandikire ndumiriri nguhi namba yakwa SMS ni 22 nigetha njigwe woni waku igie mbere tena muthenya wa muthi tugithingatithia mahoya ma bururi ndaba irio tumite mundu ogwitwo Ndungu kuma Kasarani araiga geithia Bishop no mwirendete ati niturake na muno ni undu woria arahunjia thayo kumakiria nginya kugerera Bishop Mark Ministries shini mundu ra tuma ndumiriri yake kugerera 22488 thank you my bishop, you are my bishop jetagwo Reverend Gathogo Deliverance Church ya mwihoko shini mundu ra ndumiriri Bishop araria ma direrwo ku Elbagon jetagwo Mathu Dereirwo ku Elbagon jetagwo Mathua Funda erigagwo raria ni horo wa matikuga horo wa gacagi kau gako getagwo gwa Kori jetagwo Nyambura kuma Thika DC Deliverance Church. That's my bishop and prophet. He's a true man of God. Gaya murathime na rathime inoro nirathimithia trake na muno haya mudogo ito Danson Mwenda uya kuria kundu getagwo Nyandarua Ngorika araiga Bishop ni my spiritual father. Thank you Bishop uyo nakyo kaiga Bishop no mwire ni akaga ngoro yakwa muno ni kigo kia Ngai nyina wa Ngai kuma kundu toka mo Kirinyaga icio ni mucia ndumiriri cirathi na mbere gukinya kugerera namba itu SMS ira ni 22488 mundu arajira ona ni meguthi kuria Dumberi ndu wa mahoya macio ma thayo kugu kuria we kundu kungitiga Dumberi andu akiabu marathie Dumberi andu avihiga ni maracemania andu ana utwaritie na ma counties mothe nigetha muthenya ukorwo ni wa mahoya ko ni kuria aria megucemania umuthi na ni kuria megucemania muthenya ungi in fact ona rucio ri atumia magakorwo mayurite Uhuru Park mekirite nguo cia white o mahoya mweri 22 o mweri uyu ri tugacoka okuo Uhuru Park yo o mahoya tondu turera tuyurie bururi witu na mahoya handu wa Roma kana ukihoera utananywa cai ri ugacokia ngatho tondu wa cai na thayo thini wa bururi witu andu ni marathi magitumaga Njoroge na mutungatiri murega iturega muno kuringana na uria tutimareka kambini maroka magitwiraga ati mwaga guthura ugu kuhana mwaga weko ni guguthuka atetia matira shagira gwikira rumena gatakate ka andu aya na aya jitagwo chama nigi kuma kwa Michael kada tutinyo maraka makwe mwaga guthura uyu ni gwathuka ni mararehe thina ucio na no na ithui athuranire ni ithu twagwo ni kurora tukara tondu riu kurari ni thiri yaku royo wone uyu uri nikiekete nikiangejikira agiteithia bururi witu atia we ni uguthura ugucagura ndugetikire guthurirwo wethure we mwene Pastor Joshua kuria gatundu aranjira atiriri kimume yake Pastor Joshua aranjira geithia muthikafu ucio ni Pastor Joshua de gatundu araiga ugeithio ni akana muno ni uri oraria haya mwire tu gwitwo
wa gicungumwa mundu gitwa wa gicungumwa ranjira rĩrĩa Bishop Kariuki muno na umwire nĩ ndĩmwendete na ndambirie kũmwĩrorera oka KBC ndikana kanini Ngai wa muoyo mũrathime mwende oka KBC o mathaa macio ndiĩ ndagarũra o kiumia rũcinĩ thaa ithatũ ngoretwo mĩaka 22 mĩaka 22 nĩkĩ gĩtũmaga ugue kwenda gũkĩra o mũthenya nĩ tondũ wa expectations atĩ ũmũthĩ Jehova nĩ ekwaria na mũndũ nĩ ekũhũthĩra niĩ kwaria na mũndũ tondũ ndamenyire atĩ niĩ ndahonoka-rĩ ndatuĩkire ũikaro wa Jehova koguo Jehova enda kũrathima mũndũ-rĩ oyaga kĩmwĩrĩ gĩkĩ kĩretwo Kariuki agathiĩ akarathima mũndũ enda kwaria na mũndũ-rĩ akahũthĩra kanua gakwa nĩ heaga wendo mũno wa kwaria na andũ na kuona andũ othe nĩ equal na andũ othe nĩ important uha hakiri yoko ndio ndiamenya gũgĩcokia atia mũndũ ũratwandĩkĩre tagwo Ali Hussein aranjiria aratwandĩkĩre mangu andĩkĩte na Gĩkũyũ reke njũrie Bishop kana nĩ mara invite nginya ithira mahoinĩ macio kana no Akristo atheri andũ othe ũgũthiĩ television-rĩ no thiĩ radio-inĩ-rĩ wa invite andũ othe koguo andũ othe nginya ithiramu nĩ welcome no nani nĩ njũĩ atĩ mũthĩ nĩ Jumaa na Jumaa-rĩ nĩguo ithiramu mathiaga kanitha kao kana mũthigiti wao koguo ndĩrenda kũ disrupt rĩu mahoya mao ma Jumaa tondũ nĩ njũĩ mathiaga Jumaa mahoere bũrũri no ona ira-rĩ tũrarĩ na imam ndirikana rĩtwa rĩake ũrĩa retagwo na aratwĩra atĩ nĩ merĩte maimam mao mothe ati ũmũthĩ marahoera thayũ kuria guothe maroma haya ikiria atugatiri nyene muri murugamo wa kiuteti ni mundu gitokenda ndikangovi shokera rĩngĩ ni muri murugamo wanyu wa kiuteti ni muri mwena mwendagira aca ithuĩ tũkoragwo twĩ hau gatagati ithuĩ iria kwĩra ndĩna makanitha Siaya ndĩna makanitha Ikamba ndĩna makanitha Coast ndĩna makanitha Murang'a na Kiambu na Nyeri na Meru rĩu tũtingĩhota kũrũgama tuge rĩu ithuĩ tũrĩ mwena ũyũ kana mwena ũyũ ithuĩ twĩ hau gatagati yuko na muhaka gutiri muhaka oro na hanini tondu aya ni ashirika itu mari ashirika itu ri ndungia mushirika omwe uge ni mwega gukira uri onge kana munene gukira uri onge koguo ithu turakorwo tukiministra andu othe Reverend Bishop my spiritual father ni kanitha-ini wa House of Bread gukona yo Mama Mburu gitagwo Wanjiru kuma Deliverance Church Central Thika. Bishop nitukorete muno na Ngai akurathime na kwa matuko maingi. You are a great leader. Dukareke Bishop aime studio atahoete na advikane muno jitagwo Wanga Jehova ni akuririkana Wanga hari ori Jehova ni akuririkana Bishop Mark Kariuki ndakuraga niki thiri yake jitagwo Ngoge eno nalibanda kumenya nginya ria ikaraga kai Jesu ne mwega atwendete o ne Jesu nikio takuraga no kohekanya muriaga himangenda kuriaga no Jehova no ndinyuaga cai ndinyuaga kahua ndinyuaga koko na soda icio ciothe ndatigire miaka hakuhĩ 30 mithiru nyuaga kindu gitagwo garlic ginger na lemon na ukiwa njuki inanagio dawa no iko ndukonge matirugaga wega dawa irugagwo tata dakika no dawa mundu aciragia clove ya garlic ugatinangia ugacoka ugacaria ginger ugatinangia icio ugatherukia ginger na garlic hamwe wona ciatheruka o hanini tuti muno ciatheruka ri ugacunga ukanyita lemon itagwo tana Gĩkũyũ ndimo kanyita ndimo ukamihihinya ugacoka riu ukoya ukiugekera kuringana uria kwenda ihane iyo kanywa ungirikana ri ciana cia Israeli ci Misiri ri ciaheagwo garlic na itũngũrũ ni tondu wake nigetha itikarware irute wira makiria koguo andu a Misiri moi ate garlic ne boostaga immunity ya mundu ikuria ne no mundu na giciria kana no tuhekanya mundu angiria akuria ni ndiaga ni tiga ni kindu itagira no reri kana mahiga
Kero itagira no le kana mahiga no ni irio bote ile itariaga ni ngi muna tukimodera mahida mega no ndiro muradi mahoya no medemerecia igerecia mwisho ngerisha manya kuri bishop na inoro tumete kings na ikuru na bishop darugamia shughuli cia kwa ciothe niguo thikiririe tafarira ino na ni guthie nerathi mahoya kuria ni guka mahoya kuria Uhuru Park njitagwo John Mirango wa Molen huko Nairobi bishop ngeria bishop muno he's my bishop ona ithio ni turahoya twi Mobatha ni pastor Maniki kuma Mutongwe kuria Mobatha abikini marantania na nyu muno mundu gutwa thanks bishop njitagwo Mugane kuma Marafa Oganda mundu gutwa Waithira Dinaro kugeria bishop no mwire araria mafiu ona ithio ni turahoera twi guku Naroko fiu kama uwe na kiuria kuri bishop ya kama uwe wathie na iria ciara ijoke ona icio ndio tuli yakoma warubaga riu ri gicunje kinene kia andu a Kenya ri na kurodikete mathabu macio ri ni a Kristiano tucokaga kurwa niki ni hinga tukoragwo naguo do thina witu ri ukoragwo incitement ati andu aitu ni maincitagwo na ihenya muno ni kaundu kanini tondu na waria matongoragia ni moe uria mundu angenyita ngoro ya mundu ikumu incite koguo andu matuika incited ri makajeria gwika uria mundu angiririre gwika haya na mundu ugithi ndathia kanitha ukimia mundu ne athiaga kuhoya Ngai o riria ona ihinda riu acoka atuika wa gucocerwo na etekira gucocerwo uguo gicunje giki kia Kristiano marethini wa bururi wa Kenya wetikio ndu ko ri murumu muno hakinya ni maundu ma Ngai tondu gutekira gucocerwo niki niwe akurikana atiriri ati andu aingi Kenya ri mundu atuikaga ni mu Kristiano tondu ti mo Ithiramu kana ti mo Hindu kana ti mo Yahudi riwa ikondo wa dini cingiri wewe mo Kristiano no warumirira ri ugiceria ria mathia kanitha ri ukona ni andu anyinyi muno kiuria kikenge ni riri tene ri kanitha ni yari na mugambo kuri atongoria ni yaragia tukaigua nguririkana hende ya mutigaire uria wakuire wetagwo Bishop Alexander Muge Ukuru one no thiko ici ri mukonekana ta mwaringirwo ngudi ya ndane thirikari mugakorwo tariu riria kurariririo ungumania kanitha nekirire ni wega toro ya kiriri seasons ihuana atia tondu hinde ya Alexander Muge ri na Ukuru ri na Gitari ri na acio angi othe na Timothy ri ni kwari nyamu yetagwo baba na mama kwa hiyo teru na hinde yo ri gutire mundu wa siasa uta wagiriirwo ni kwaria undungi tigo uria kwirirwo kana ni barabara-ini kana ni njira-ini uria kwirirwo no kuina rwimbo ru koguo tunua twandu atwatetire tukihigwo biu ati mundu ni aretigira kwaria tondu waria uri ukurikira nyayo riu ri handu haria hangiaririo na mundu ndangenyitwo ri no mathabahu-ini koguo wari unduri undu ucio muhunjia unduri undu ucio ni wanyitagwo muno no kanenehio muno tondu ucio noguo mugambo ungihota kuingirira baba na mama no riu haria turi umuthi uyu ri twina constitution njeru constitution ino ri we no urugame thoko-ini kana gwaku mucii kana kuri uri uge uri okwenda uge kuga gutiri mundu giretio kuga undu ona umwe koguo uhuru wa miario ugiuka koguo riu uria kanitha wategemeagwo muno ri ukiaga utuika uguo tondu andu aria asiasa magiragio kwaria ri riu no marie kia muico hinya wa mahoya reke ngwire maita matatu bururi uyu witu uhonoketio ni mahoya 1961 hino guo twahuranagirwo uhuru na bururi maingi ma Afrika ni manyitaga wiathi mundu mwe wetagwo Mamboleo ri akihoya ri akiona kioneki
kia Afrika mavi ya Afrika yothe kumanagia na mwena wa north akiona barathi ndune iroka ihatete Afrika yothe cia kinya miaka ya mwaka wa Kenya wa north ri kiona andu maturetie maru moete moko na iguru ciona andu moete moko na iguru maturetie maru ri ikigaruruka bururi witu ukihonokio rita ria keri 82 hende ya uchuka ri na andu akeri makihitia kugarura thirikari ya Moi muthenya wa kiumia andu a Kenya ri Moi guthie kanitha kiumia ona andu kaiti higura gwotia ni ri makirwa atiri ni radio mundu aikare gwake mucii macoka gwake okwa mucii ri mundu athiaga agaturia ndu ageta Jehova akahoya uri onge gwake akahoya thutha wa mathaa maigana ona ri radio iri gitangatha ikiuga riu ri thirikari ni acoka kwi mwene rita ria gatatu 2015 sabasaba muthenya tawo muthi maundu maria mabangitwo hindi yo ri kana uguo uria wari bururi hindi yo ri wari munene muno tondu kwari na mbango ya guthie Uhuru Park tukinyitana juma tugithie gymnasium muthenya umwe wa kuhoya na kwihinga tukihoya na tukihinga muthenya ucio muthenya wa juma muthi tugithie Uhuru Park na interreligious riu andu othe magicemania tukihoya no uhotani ri waumite gymnasium muthenya twahoire twarikia ri mande yoka ri aria mari mathie Uhuru Park ri mucemanio ndwekirwo ni tondu wake mahoya ni marutite wira umuthi uyu ri kumagia thaa 2 ri andu me Uhuru Park makihoya nigetha aya nene matana kinya ri ukorwo ni tuhoete ati mucia ni njega na nikio ndira andu gukorwo gwekwega muno anene magikinya magiciugo cia bara marina na ciugo cia thayo thayo asante sana tukamwendera mahinda mega na aria megukita ukani mekumukana kule Uhuru Park tuma na Bishop Makariki wa kanitha wa Deliverance muthe tukirora horo wa guthingatithia mahoya ma bururi na makiria kugia na thayo guku bururi-ini hindi no tweteire githurano ona thutha wa githurano nigu akigo kiria mwe agweta ati aria makahotwo mundu tikire ni ahotwo tondu asiakubali kushindwa si mshindani nitawa Njoroge wa Githeri tusomanie hindi no kana kimya gikite ngaienda thini wa tafreno wendete Inoro rushini Njoroge ri amukira ngeici ya andu mehari handu to Casablanca Kaharate kuria Murang'a tondu manjiri cidaga gukinyia sade ni makahagura gavana wa Gogoyo icio ni ngeici andu acio na andu itura ria Kaharate Murang'a thengi muno na kuria kundu gwitwo Maragwa kuria Keno ngeici nyine ciakinya njita kama waka ng'ethe muthenya wa kiumia Gogoyo ni gatata ngai atukinyaniria thaa thita cia miaraho nginya thaa 10 cia hwaini tita guku kumagwo rangi no uria